forever. Arutani a JSS kuuma kaunti ya Meru ni maikitie hoya kuri thirikari nene ria gũkũrana thukuru cia JSS ta thukuru kĩũmbe kũraya na arunao a thukuru cia mũthingi, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkũhũthia na kũgacĩrithia ũruti wa wĩra o ũndũ ũmwe na ũgai wa kĩgĩna. We are here with one clarion call: the autonomy and the independence of JSS school as a standalone level of education in Kenya. If you look at the infights, the fights between Kesha and Kepsha, it is not because of the interest of the learner. It is not because of the interest of the country, but it is because of the interest of who controls the competition. Arutani amanyitĩrĩire atĩ arutani anene a mathukuru ma mũthingi amwe ao matirĩ na ũgĩ na ũtaũku wa maũndũ marĩa mabatiĩ gũkinyanĩrio nĩ thukuru cia JSS, ũndũ ũrĩa ũratũma maunĩre maitho na kũima mbeca maũndũ ma bata. We want to assure our parents, we want to assure the government, we want to assure the Ministry of Education that the autonomy of JSS as a school is not going to deprive our children those three factors I've mentioned. Msingi kuna zile vifaa ambavyo tunahitaji vya kufanyia kazi, lakini kama ni mtu ambaye ametusimamia kwa sasa avielewi, anjavisikia vile mshida wakati wake, hivyo basi hawezi kuwa anatusimamia sisi. Kũngĩkinyanĩria atĩ thirikari nĩ yaga kũigua ihoya rĩao, arutani a maugĩte mwaka ũkĩte mahota gũkaiga mĩro yao thĩ na gũthararia gĩthomo. If we will not have autonomy in junior school, then we will have to seek another alternative means of making education a better opportunity for us all. We will seek alternative route. Junior school can stand alone. Kuppet power. Power. Kuppet power. Rĩtana rĩrĩ rĩa kwamũrania JSS na thukuru cia mũthingi ica ikuhĩ rĩkoretwo rĩgĩkĩrwo hinya na kũnyitwo mbaru nĩ arutani a gĩkĩro gĩkĩ kaunti-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Solidarity forever. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.